ya kuhihinya kana ya kuhutia gutekũmakania ni ya inji cigana. Thimũ kaingĩ ndiumaga guoko na nikio yetirwo ya guoko kana mobile. Matatu-inĩ no thimũ, nyũmba-inĩ cia ihoero no thimũ, ũrĩrĩ no thimũ, riko na metha-inĩ no thimũ, mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ. Switching off your phone because someone is calling you live. Yeah, sure. Okay. Akĩrĩa agĩkoma thimũ ndĩmumaga ikuhĩ na ũguo kũmĩtua ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩũĩ ĩyo thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩingĩ na gũkĩra kĩoro? Ici ti cia marimũ no nĩ ũhoro mũthuthurie no gĩkĩrwo mũkonde nĩ ataaramu thĩ yothe. In fact gĩko ĩkoragwo ikuĩte gĩko kĩingĩ maita 10 ma ũrĩa kĩoro gĩkoragwo. Ririkana kĩoro tũikaraga tũgĩthambagia hĩndĩ ciothe. No thimũ tũtimĩthambagia. Thimũ ĩhananagio na gathibũnji ũũ atĩ thiaga ĩgĩtahaga gĩko na yaga gũthambio ĩgathiĩ na mbere na gũkomereria germs iria mũthia-inĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wehaka maguta ũgacoka ũkahutia thimũ yaku ũkaigĩrĩra ũthiũ-inĩ nĩ koragwo ĩgĩkua gĩko kĩingĩ mũno, na gĩko-inĩ kĩu tũmĩtaga grease nĩkuo germs cikaraga na iria ikosaga mĩrimũ kana irehage mĩrimũ. Ũthuthuria wonanĩtie mũndũ ahutagia ũthiũ wake maita 23 o ithaa na ũguo ũgwati wa mĩrimũ ngũrani ũkoragwo mũkũrĩire maitho ona atekũmenya. Athiĩ wamĩigĩrĩra handũ yumaga hau ĩkuĩte germs. Moko maitũ matambagia germs kuma mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ na tũikaraga tũkĩhutagia maitho rĩmwe na thimũ kana ũthiũ na mĩrimũ mũno mĩrimũ ya ngothi, cholera, typhoid, amoeba. Mũtugo wa gũkiragia ciana na thimũ igĩko ũgĩkũmithio kuona haha niho ciana imwe irutaga mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũkauma wĩra-inĩ ũgoka ũkanengera mwana thimũ, mwana ũcio akamba kũrĩa thimũ ĩyo, ũguo ararĩa thimũ ĩyo ĩna gĩko kĩingĩ mũno koguo ahota kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo. Amwe mathiaga cioro cia gũikarĩra na thimũ, mũndũ arĩkia mĩhang'o yake agaita maaĩ kana flash na haha tũtata tũtangĩonekana maitho tũkomboka rĩera-inĩ na rĩngĩ tũkomba thimũ-inĩ na twatukana na maguta na ũrugarĩ wa thimũ tũkerera na gũtuĩka ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ ũthiaga kĩoro ũkauma ũkaigĩrĩra thimũ ĩyo handũ o kũu kĩoro ũkarĩkia kĩoro gĩaku ũgoka ũkeoga moko thimũ ndũnamĩthambia koguo yakua germs ciothe iria ciuma kĩoro-inĩ. Na kuona tũtingĩhota gwĩthema kũhutahutia thimũ, ataaramu mataraga mũndũ gũikara agĩthambagia thimũ yake nĩguo kũraga germs iria iciaranaga wega kumana na ũrugarĩ na maguta ma thimũ yaga gũthambio. Nĩ tũhũthagĩra kanyamũ getagwo ka wipe karĩa gakoragwo na alcohol content, gatambaya very soft, ũhake thamuni wega, yaruta mũhũyũ ũcio rĩ spread katambaya-inĩ kau ũmĩhure wega na ũhure katheo, ũguo nĩ ũgũkorwo woraga germs ciothe iria ingĩkorwo ciĩnyitĩrĩire thimũ-inĩ ĩyo. Rĩrĩa wanyita thimũ, rĩrĩa ũgwĩthamba moko wĩcirie kana nĩ ihinda rĩa kũmĩthambio nayo. Ataaramu ũndũ mathingĩrĩirie nĩ kwaga kũrĩa na thimũ kana kũiga thimũ metha igũrũ kana ha kũrĩrĩrwo. Ici cikio ndurumeni cionanagia cikuĩte gĩko kĩingĩ gũkĩra kĩoro na ta gĩkĩ, no tabarĩra-inĩ ya hihi nĩũĩ, ũtaroĩ nĩamenya bata wa gũikara agĩthambagia thimũ yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kĩmani wa Mũngai.